Ni barabara irahuthira muigana wa ciringi milioni 69 na irakwo kugera unyitaniri wa thirikari ya kaunti ya Kajiado na uteithio wa bengi ya thii. Kuumana na weji uyu, Aikari maugite miturire yao ni irituhite amu kumira kuma meci yao ni thina kuona matiri na gwa kugerera kuria amwe maugite ni magwite marima-ini maya. Leo si weji riri tariu haha juzi ndagwire ha irima-ini riri ndio ni mundu wa kunduta ndegarinire biyo hote kuma. Riu ino ni hatari gukorwo tukitheria indo kindu ta giki nigetha ratwara tutu tukwa tukiona handu tungi ona ndire hakui kugwa haha ngereia haria ngenda kukurumana haha na gutiagereire. Aikari marauga maraikara miturire ya hau ya gutamba kwa mirimu ire yumana na giko amu marima maya maria menjetwo marayura mai ma giko maria mangicungirira mirimu ta kuharwo gatema. Ria mambirie kwenja barabara ino ri mati undu merikagia ni kuona barabara ino guhana ino ni sewage ciumaga nyumba ici mati mai ma mbura ino ni sewage yothe. Waki uyu ri urathi kahora muno handu menyeri na ihenya no guthi slow na andu muno andu maragera bara ino nio andu mahuthagira biashara na biashara ni thiete thi. Onjoria nao maugite oria waki uria gucana uguo marathi na mbere gutara hathara amu aguri matirona njira ya kugerera niguo gukinyira biashara ciao na oho mai maya magiko ni maracungirira aguri aingi metigire indo kuma mwena uyu. Biashara haha hatiri ni undu wa barabara ino riu mai mothe customer ciothe cirabindwo citige ngari na guku kuraihu muno ona andu nduthi matirahota kuingira irabindi riu twendie thimu nyama na thimu ugatwara order na nona no distance. Aikari a tauni ino riu matigitwo makiuria atongoria ao o hamwe na aria mahituka ndarathi ya waki uyu meke mituki niguo mathina maria maragerera mathire na niguo mahote gucokerera miturire yao o hamwe na biashara ciao. Ni oro igode atongoria uku ni magaria muno matwarakicire barabara ici cia kwa kahinda kega iharakicwo tondu andu ni aingi muno mategemea barabara ici makona gya kuria na andu magategemea maisha. Ya atongoria itu marakice bara ino by wiki ino nigetha tuhote kuruta biashara tondu nyama ici ni turareha ringi customer magoka ni guthuka irathuka na tugurite githinjiro. Handu-ini ha atongoria matiganite kuma kaunti ino matongoretio ni mubunge wa itura riri Joseph Maje maugite ni waki ugukorwo ri kiguni kuri aikari aya na oho ni uguteithiriria gucenjia riri wa tauni ino na njira nene. Mukorwo mwi assured mbeca icio ni igukinya on the ground is a contract heanetwo through the municipality. I think what the bank will spend about 69 million on that particular road. Kutakuwa na parking upande wote mwili na pia kutakuwa na drainage system na pia lighting system. Hizo zote zitakuwa zimewekwa. Oho Maji augite barabara ino iria ni ya kiromita 1.5 irakwa no nyitaniri wa thirikari ya kaunti ona bengi ya thi na koguo mihang'o ya waki ndingirugama amu ni hari mutaratara ubangitwo wa gutigira waki uno wakinyanira na koguo aikari amagirirwo gukorwo na wetereri riria mihang'o ino ya waki irathi na mbere. Ugwenda andu makorwo me patient na ajurie contractor athondeke barabara yo wega ogro ni cotton iria ithi mahakiche ni meheria na mekira mora mwega mekira hadiko wega na mekira rami wega nigethe hote gusafu andu a Kajiado North na ongata Rongai. Ni waki wirigirirwo ati wareka ugukorwo uri kiguni kuri aikari na onjoria itura riri no kahinda-ini gaka onjoria na aikari matigitwo makiuria ati mateithio amu nurekururia na kahinda-ini gaka biashara cio igatharara o hamwe na miturire. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Rongai kaunti-ini ya Kajiado. Kate Muthoni.